tugicokereria ni ikereka ritu ria mwisho ati njogu iria i nyumba ni mathina ma mbeu njithi ino turaria uhoro wayo no gacoka akora ona tukiaragia uhoro wa 26.3% ni sector iriku ni kuigua mafegi ni kuigua kikuna na ti startups ugakora ningi ona hihi ona an idea igikora maita maingi andu macoka makauga idea ria ya mwisho yari M-Pesa yari innovation area tugaga ati maita maingi irago ya incubate iro guku no ngucia gaumeta kundu kungi maundu maingi tukiaria riu ri turauga chambers of commerce no agweta oiga Mount Kenya ke development no riu ri 70% ya cio youth matire na kuria mari na tuiga by 2033 nuthu ya population ya bururi igakora gikara thiini wa mataoni aria aingi ao matagakorwo na gia kuria ona nyu murageria kwaria maundu macio marathie na mbere mukarira ko ni gutaja a tangible solution supported a very big idea riu from the Mount Kenya, the MKDM. Tauga tutige guikara twetereire ndeithia ndigakinya. One of the solution ni kindu kiretwo affordable capital. Mekuruta ku tondu matigithie bengi matithie anywhere na mena thina. So part of the MKDM ungirora vision of the movement niko andu aya ma access that affordable capital. It is among the key it is one of the key agenda onogithikiriria our chairman Jimmy Kairo egukwira it is among the backbone ya the vision of the whole thing. Ririkana andu aria maikara uguo ni time bomb. They are our future. Neo mekurima migunda iyo even as we are saying the 60 age neo mararima. It is a very very important agenda in MKDM. Affordable capital for our people at the Mount Kenya region. Aterere papa cio turathie tugitirihaga ukirora uiga uri thiini wa private sector uri thiini wa thirikari ukiuria riu kinene ni ati itondu hakwa muno kioneki na ne maka muno tondu nyonaga tagiathira na muthuri ucio tagwo ndagitari wa homo agaku no aga gwitikia no ni njoi niguo tondu I was one of the founders ona matari mathurwo why ona twa mo support tondu ni tuoi wa mbere ni oyoro igi vision 2030 na kuria kirutite wira twike atia twikiuga atere wao vision 2030 ikuo kana ndirikuo no ni atia kungihota gwikwo riria governor egiteini tondu to nginya acoke tondu maita maingi ngirorwo na conversations iria irathie na mbere ni ati mena belief ni magacoka riu ni ati kigukorwo ati tondu gukora nginya ministers nio maracemania ao yet minister uria ungiugoka taru ngarorie ta Laikipia kwari muthuri etagwo Irungu uria wikuo ni Ndereti kwanyu Nyandarua kwari etagwo Mwaira Kamwangi ikimemia wiho tiga no uria gukari eguikara tamu igire ehere ni ati tungigia na structure cia kuga atiriri wa mbere president ni aragita andu ake kana abunge kana kina inyui kuria matura-ini magavana nao ni maracemania ona tukiaragia uhoro wa devolution conference tukagia na a mini devolution conference iraririo uhoro wigie internal markets kuria turi ke juge categorically juge the challenge ke juge the stone wa gweto uhoro wa thirikari. I think the only solution ni tugia na private and public partnership. Ithu andu aria in the private sector, if it's the people in business, tugateithiriria nginya thirikari itu iria twathura ihote ku achieve the mandate because of course the thirikari na budget na budget yo iheto iturutire wira. We support the government of the day and how we gure nginya ndauga tweherie politics na kira ratuma wone taru ithu to private sector tukenda kugera in this conversation even before to the devolution conference, of which I feel devolution, the reason we are not achieving devolution, kraka tubatuage tondu aragira go train andu tumere what is this devolution. Na kono uririkane devolution yegeka ni yari na mwana twariganiro mwana akura ambaga kuongithio mieri 6 agacoka akaji kuhe twirio tunini.
devolution ria twamikirire tutiekire civil education twire nginya uria wanjiko ikuria thi atiriri devolution yoko mandate MCA witu nino mandate MP witu nino mandate ya governor witu nino rukira tukoretwo tugika ni pushing doors that are not supposed even to open taru gathi gwetia governor rami na governor hetwo maram na rabici na abunge itu na niho turoga tugie na discussions tugie na very good discussions na onini witu na nikorona taru Chamber of Commerce daici turathondekire 10 regions twambe tugie small discussion oko taru nite central twambe tuonane Murang'a Kirinyaga na Nyandarua na Kiambu na Nyeri twambe tuthondeke kau kanini kuma kau kanini tuingira kuria ringi itu 10 tondu Mount Kenya region no ina 13 counties tutanathi kura kunyitana na Meru na Embu ri ithui haha kanini ri tugite discussions iriku ni maundu mariku tureka what solution are we getting na niho ngwirire Nderito no tige gweterera guka gwikirwo ni twambiririe Nderito we Nderito cenjia haria ungicenjia ndeweire majenji haria ingicenjia na Irungwa cenjia haria ingicenjia na Iva cenjia haria ingicenjia ingicenjia akwa nawe cenjia no cenjie ni twamba twacenjia bigwe no tungieterera tuke tuteithio serikali saidia. Thank you. Aterere teke tondu turakire guthie tugitiraga Irungu ni ati ungirora statistics citu iratwira ati o uria tugire ngiriga ciakoretwo iri stangling miaka 5 nginya 6 matena mama tiambiriria na mwangi wa kiujo mambiririe tene ona gakorwo na gikuyu-ini maita maingi ona negotiations hiona cia ite ndigwiciria andu ni mendaga muno ite cia kurema mendaga ite cia micinga ona cia githomo ona ugakora miaka 5 nginya 6 ngiriga ciakoretwo ikihuka ikihotoma negocio kwa itwika ati food insecurity eguka riu kuma miaka 5 nginya 10 andu megukorwo aitu maria hoto yet ntwari horo ige food security ni ate hi twagire gukorwo tugiuka ati bururi urehonia guku gitaro-ini tondu twina njuwi twina ithaka nethe well ntugithukitie ndakira andu magithie na mbere na ukihanda mite solution yagire gukorwo iririku ingicoka haria he maundu maria mana World Bank irigire 2019 tugitire haingiuga atiriri turore maundu maria World Bank irigire maundu maria mana twagweta ati murimi uri ari ena information Nderito na rege me media ni maramahe information na information menayo haya akorwo ninge space iria nayo ri nethi athomithio uria ange maximize onako ni kemwe kana onako ni kuhandira program konia ini ni tuonete idea icio acoke createwo market na market iria ri thirikari e protect wajiko uria we mugunda kuma kuri brokers the middlemen tondu anio tugucoka hau tuge nio marathuka koguo ngitire haingiuga atiriri ni tucokio haria he maundu maria mana akoni twenda ku improve agriculture sector in our region maundu ini maria mana ri thirikari tondu mena maundu matatu already ri market ni weraga thirikari na President Uhuru ni join ni athikagire kibindi giki ni amenye uria create market for our own people na ndeto ici ugira World Bank ugira ena maundu mana iraga atiriri na arua information uhoro wakerere ana waramuge umenyo a maximize haria kira wina kio utumire kio uria kiagirire ya gatatu ri fertilizer yes itare ya goro exactly subsidy ya kana ri thoko thank you muno ucio ni Irungu wa Mwangi na magire boro ukitiria tondakirwo no nginya tuinuke kwe debate tumanayo nawe ya Big 4 ungirora maundu mau mana Mwangi atufundithia haha ni well captured Big 4 riu maka break down nginya uria mawira mekuonekana inside them gutumira to cottage industry guthondeka natural ku maximize natural fertilizers iria irauma from Kenya ni urona ku train ugagufundithia actually World Bank is echoing the dream of the regime of our president kiro kavioro kero kivudo perpetua wo dero no ginya hinge kana nyingato kiugo kia mwisho tugetiria kiugo giakwa kia mwisho ni gwitira andu othe a Mount Kenya region expo Friday and Saturday tucemanie Thika technical maundu maya mothe turaririria haha ri twariririe twi hakuhi na twirane turoya njira iriku. Thank you tuma na Irungu wa Mwangi
ndakiona nä ndä kä gwä tagia wakä ndwara handå magä mbå na nä ngä tuma na Perpetua Wairimå Wanjiru muthenya wa umuthi ngĩikara ngĩrũgamĩrĩra mũthuriti Michael Njenga tũgũthomete thimo 21 koiga urumia ũtugi na ũthingu na nĩ ũgũtũra muoyo matukũ maingĩ na ndũkaga kũheo gĩtĩo na gwĩkwo wega tũgĩtiri harĩ teke nguonie ũrĩa gĩthurano gĩũkaga o thutha wa mĩaka 5 rĩu we nĩ ũkuona kana ũkoragwo wĩ kĩgurumuki kana ũkoragwo wĩ ngui mũgĩ na mũthenya mwega tũcemanie mũthenya